utukadia nigetha akwa selection iria kana riboruria ukwenda rekenya ngulirikania bia ndena cio na nigetha ngunengere tuhota guthie na mbere na ndereti na nikuhitukira thiini wa M-Pesa paybill number 137171 account name arega kiugo kana ndemwa K 29 ngoroge kuna ngiri magana matatu na thiini wa paybill ya 137171 account name wadikende mwakei 29 nguna ngiri magana matatu. Aya ngigwetha muhotani kana ngetha muhotani uitwa ikereka riri kahinda gatari kuraihu niwega ngorwo ngikuririkania ati wina mbeca na ukorwo gika maundu maingi muno makiria na mbeca ciarirwo no moyo itari ciagura actually na mundu wina mbia ndehagirirwo ungiigua andu mambia guikara kuraihu angaria mfuko Kiwa na mbia wiga urahora mundu thimu na ndaroya na ndaroya angaria mfuko no korohe kaundu gatarathie na mbere wega chamo ekoro ndirahora mundu thimu na ndaroya tha ici angaria mfuko aya ndogo tondu chamo nderega kunjariria thikũ ithano koguo nĩ ngwĩtuĩria mundu gwetwo Username Investment Limited. Ino ni kambuni njega muno ya wendia wa migunda, kambuni njike thuthuria na ikahitukio na rĩu ina project njeru kuria mwena wa Naikuru haria Serenity Springs kuria Lanet. Ni project ikuru gukurita muno makirire ka 20 kuma tauni ya Naikuru na yutithie barabara ya Naikuru guthie Ol Kalou kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet ni kundu guthaka gwa kirathi ungiaka mucii thiini wa city ya Naikuru ukorwo gikenera uthaka wa Lanet na kuyonera Lake Nakuru. Gugu kwina mai na thitima, kwina perimeter fence. Farafasha thini ni thondeke wega muno makiria na thogora wa brotish ni milioni 1,499 wambe wike deposit ya 50 shigio kana ngererio kanya ka mweri mugima na no heo nginya mwaka umwe na urihe na installment. Kwina commercial plot na guthi guciona ni Jumatano na Jumamothi na gutire marĩhi ma transport urira fatara gwika no kwa thimu yaku andika kiugo kana OSMS kiugo Lanet utume kuri 2321 andika kiugo Lanet utume kuri 2321 na no mahurire ginya namba cio cia thimu korwo kiaraniria na Username Investment Limited nigetha ukorwo ugikimenya Nyaikuru ni ugathie rucio kana ugathie Jumatano ni maihuritie ngari kana no magwetherenge araniria nao tondu ngwiraga thogora ni maitho hamwe na kuhutie na kuyonera ni kwega gukira kwiragwo. Aya rekenegera na mbeca na nigetha tuingire thiini wa ndereti itu na ni ciringi ngiri magana matatu muhotani witu wa ikereka ya mbere kwitukira 137171 account ni mwandikende mwakei wikire 99 muhotani witu tukumwita atia muhotani wa ithaa riri turagiethana nake kwitukira 137171 ndikwenda wehagirirwo ni andu ahura thimu ndiroyo Doris Nyabura namba yake ajie na kifungu kia mugwanja 57 irigetie na 580 ni hindi arethano nake ni muhotani witu wa ciringi ngiri igana rimwe. Nyabura we Nyabura Nyabura ndaranjigua kana ni taramuigua we mwega kwega biu we mwena uriku ndi mwena wa Nyahururu taoni ni atia wikaga kuu ni ndutaga wira wa agrovet. Okay riu Nyabura ri ndakure kuma gwa Kameme na ndakure gukwira ni wehotanira ciringi ngiri igana rimwe Ngai rucini ruru niwe muhotani witu niona ni wira ndirathie reke nyambe ndugame muthi ndakwira niwe ni utue matue no wega ugithie wira nigetha ucoke wikare thi ubange uria ugwika nacio na ri njige kasaida haso ngionage miena yeri kabisa no tugaithanirie mwena ucio wa Nyahururu ni ngugeithania tekio cegwetwo Nyabura ni tondu mahirire titagira muthamaki ni tukorwo tina muhotani wa keri wa gatatu na wa kana thiini wa makireka maya mokite no kwa ihinda riri twambe tukorwo tukiunanira njongwa tukorwo tugigicira nigukurite nigugutambura we mitambo-ini ngwira mundu wa bata na wa goro muno makiria
mundu gwitwoka Maukanyi thengio muno makiria Engineer Taswa Naivasha. Good morning Professor. Naivasha ni twarahuka wega biu na ugakiuga gweithirie noni na Ndung'wa Montana Resort kule Naivasha. Mundu gwitwo Danwandu mitambo-ini thayo rucini bururi urorete guthinikanio ni ateti oene matiendaine. Ndeto ne mwaire tukorwo tukariria rucini rwa muthe mundu gwitwo Danwandu atwina muthuriti James Karimi kuma kuria mwena wa Naikuru, ni muteti wa kuria mwena wa Naikuru na ni mundu wa rũthiomi rũrũ rwitũ. Tugukorwo tukiurania maundu maikarite atia na tukimrika ni atia ni gacira kariko twagirwo korwo tukioya thini wa mwaka uyu mweru kegie takirima hindi aturaingira maundu-ini megie uteti. Atari kuria maragunya mbengo nyiti ogeni rucini rwega na ngikune mwaro uyu wambe ugeithie mwirori tukimenya Naikuru atiga kuhana ati. Ni Naikuru ndatiga gutari kuru muno hana Naivasha tondu kuo ngiumire na ndinatigire kwina undu no anga gugiuka riu nyumite kuo na ndakena ni ucio wa Naivasha wa geithani thengio muno makiria na tukiingira thini wa ndereti Naikuru ni atuikire city Naivasha ni party ni municipality na Naivasha ni kumwe gwa kwa na proposal ngweci ya kwararamio Naivasha ni araramite muno tondu investors ni mokite Naivasha muno between the Safari Rally and now na population igakorwo no ongereke muno ngwiciria hau niho turakinya mbunge makauga ni mekwenda kigina gia CDF kiongererwo ni tondu matige kuheana 2,000 na 3,000 ni ongererwo tondu kindu kiria gietagwo 1 shilling one man one shilling yari njega muno no riu ni yakihurirwo tondu andu ino ya BBI yokire na uhu BBI yari njega muno ko ne yokire tondu riu tangirora ta ruiru andu ni aingi amaraheo ta mundu wa Mandera kuri andu 30,000 ago kwina milioni irari kwihura so na no tukinyagana ni nguo cia tukorwo tukiurania ni atia turiga twakinya hau tondu abunge aria thure ri ndirona no guteta marateta makoiga mbeca ni ciongererwo ndio ka kuri na approach ingi magikorwo makioni tondu tariu alisi wa kuria mwena wa Thika ni umwe wale marauga mbeca ni ciongererwo ni nini muno ateti magika campaign ri mambikaga mwena uria mwega kuhura makierekera mundu aoe giti no acoka oya giti ri mathabu mari areka ha makamunyihira akeyuria ningi nguthi naku riu no yo cio rauga ongererwo ki mbeca reason why ndekire mathabu akihura campaign ati akorwo na maciringi muhuko handu ha mbeca so riu mbeca icio ikamunyihira population ni ingihire na no irathie kiingihaga nacio mbeca igakundera tondu irathi kuri andu aria nini andu aria ingi makanyihirwo na no kuga uria kuri ni tondu mundu akirima niwe uraga mbeca na no urutaga igoti for example tari withwe na andu ya kirima ri kindu kia mbere kirima tutirenda na ndiwe niki kigite gwitu na riria turirikia kugundura ati kuri kindu kingirite gwitu ni rikorwo iri very late na Nairobi teno for example mundu uri university muno Nairobi ni Mugikuyu na niwe wagirwo kwe gavana Nairobi no riu ura ramatirwo indo ciaku ni mundu ona utari mburi kuguhithitie ku ugakorwo riu mburi ciaku ikiguthagwo emwe ugathii uthirite Nairobi mucii wa Nairobi gavana agirwo kwe Mugikuyu tondu tari ungiuma Koinange no haha Kijabe uthii uguo uthie Koinange uikuruke Kenyatta uikuruke Riverori ni Agikuyu atheri andu aria mena giti kiu manyitite ona no ko ni rento aikarite riu ri ungicoka ati ukirithie mburi cia mundu na nduri kiugo indo kaku no gahindu maraka cia ukombo riu ukiindo kaku riu Agikuyu bakome thutha muno tondu riu kwari mundu wetagwo Gatia kwari mundu wetagwo Kagure kwari mundu wetagwo Wanjiru Igathi nuona Igathi timo siasa no siasa riria thire muno ri riria ararehwo akirehwo ri andu nimekite siasa andu magituika confused makirigwo hoya tungo
no ngatia nä apitä te na kagå arä kuo tene rä u ithuä tå ngä ambire kå rora no å rathiä rä u twagä thire tå kä gwa nä kå rehe må ndå tarä chief campaigner må ndå wa kwaria na andå but he is good for arä mwega we nä å ndå wa kä economy na mathabu na kä nä oä no rä u rä akwä ra andå atä nä getha mamenye å rä a hana neno nä business nä kä rä a nä tagwo atä nä campaign nä siasa no Kenya må no rä kä rä a gä tå maga tå gwe må no tå nengeraga Kenya må ndå å tarä må biacara må ndå wa kå negena Kenya ä no ä ngä nengerwo må ndå ta Naivas må ndå ta Mwangi Equity må ndå wä kaga mathabu economy na nä kä wonire kä bakä amä oya na ihenya må no ithuä tå rehawe må ndå nä må ciatha nä ahå ra ciatha tuga tå kamå ne gä tä no Kenya ä renda må ciaca reason why Kenya ä renda rehe maguta supermarket nä twaragwo maguta ĩni nä getha tå gå re rä u Kenya hana nyũmba yaku ciana nä ireire nä ithire thukuru nä ithireire barabara njega so we need someone who knows this må ndå waneka biacara må ndå wananyitä rä ra biacara yake ndä ngä gwa må ndå anaramata kä ndå that is where we fail because nä wanengera må ndå country te no ä na andå ogä rä na biacara andå a biacara å coke o mere rä u no eka atä a nä wamagå ithä nä wagaicia igoti o rä mwe you call these businessmen you discuss with them tondå nä o marakå ria bå rå ri tigå tå itua matarä ho å ratua wä å you'll fail na å kågwa biå na andå magakå mena na magå thure rita rä mwe tondå ta rä u gå tirä gä tonga gä tararamä I have many friends who is going to Tanzania karä kå ratha å raratha nä kä tondå rarä tåraria na thiomi nä kå ratha I'm telling you Kenya ithiĩte thĩ nĩ kwaga mũndũ ũramĩtongoria wĩkĩte ũndũ ũrĩa Kenya yendaga ũgĩthiĩ gũkomba rĩ gũtirĩ ona Naivas kana nĩ makombaga but ũkombire atĩa ũtwarithirie mbeca ici atĩa ikarĩhĩkĩra ha nĩ profit irĩkũ igũtiga Kenya na irĩhĩke no rĩu ciarehwo gũkũ Kenya nĩ ciaiywo igũcoka irĩhĩke atĩa na ndĩrona taheirwo bilioni anga cigana haha ndiũ kana nĩ wonete IMF nĩ rarega ũhoro wĩgiĩ rĩu kũregeria magoti macio roiga na nĩ rahĩtũkirie ũhoro wĩgiĩ 806 billion iria tũgũkorwo tũgĩkĩnegerwo gũkũ kwa matĩna thikũ ma mĩaka ĩtatũ na tũrĩhĩte igoti nginya tũkahunyũka at this time maguta nĩ meheririo brokers rĩu nĩ thirikari twa thirikari ũreciria nĩ mbeca cigana iraingĩra tondũ rĩu hatikĩrĩ broker nĩ direct thirikari yathi yagũra maguta yenderio na thogora wa thirikari na yagũra na yarehe maguta macio magĩrĩirwo gũkorwo me mbeca cigana maguta nĩ maragũithia gũkũ tũgũithĩtie atĩa magĩgũkorwo me thĩ mũno rĩu magĩrĩirwo gũkorwo me thĩ no rĩu profit ĩyo ta mĩrore ĩyo ĩrathiĩ na broker na kĩrĩ ĩrathiĩ ha na gũtikĩrĩ development tũrona rĩu itirĩkĩ tũrerwo nĩ thirĩ ũrakĩrĩhwo nĩ tũkiuga nĩ marakĩrĩha thirĩ we don't know but what is in Kenya ĩngĩreherwo mbeca iria rĩhagwo Kenya nĩ bũrũri wa bata mũno ĩngĩreherwo mbeca ndaimenyererwo no tũhote kũrĩha na tũrĩhe biũ no rĩu cioka iria cioka ciakinya bilioni icio ũrauga 8 ti 800 ikũruta wĩra 4 ici ingĩ tũkarĩha ciha ciatwarwo kana no wamenya accounted who accounts the money so now Kenya twambe twarie ũhoro wa Kenya nĩ thiaga hathara nene mũno na nĩ ikombaga ĩkomba mũrigo mũnene no mũrigo ũcio ndũrĩ baida korwo nĩ ũrĩ baida nĩ Kenya nĩ ĩngĩrũgamagia nona ta rĩu ko President Ruto nĩ akũhota kuoya igoti rĩu rĩothe arĩhe mathirĩ mau rĩ agĩcokia akiuge basi rĩu niĩ ndarĩha mathirĩ ndahũmũka reke rĩu ngũithie indo iria irathiĩte mũno iraffect mwananchi agũithie mũtu ũkeigana to mbembe ikũragũka I don't see kĩrĩa mũtu ũkinyagia 200 na mbembe irarutwo ha gĩtarĩ na irathĩĩrwo hau na Ikuru kana Eldoret kana kũrĩa kũrĩ ithĩi nĩkĩ gĩgũtũma mbembe icio ihaice na iciendirio nĩ mũrĩmi ũrĩa ũrĩmire
arahaicirio nä kä mbembe ciagårwo handå hagå goro må gä raithi nä må tu å ragä a raithi na å ragä a goro kå rä mbembe ciake hau rä u gagä ka mathabu å guo kona kweri ä no nä kwenda må ndå business tondå nä economizing å ja bå rå ndå kwenda kå nengererio må ndå å tarä na kabå bå rå ri å yå tondå å rawona let's say for example muthuri ta mundu witwa Kibaki he was a businessman, he stayed in the government for long nio ikona ciothe cia bururi uria ihana kuria mbeca igeraga kuria itageraga nio imuno koguo ni amenyire kindu kiria ingiambirira guthondeka ni barabara niki barabara ni open up ni ahingura ki ni ahingura bururi mundu ukurehe tubaga twake ni twakinya in time mundu guthiaga kuna ni in time gutire jam kuhingura jam na Uhuru aroka still ara implement kuhingura ningi jam icio riria andu marauga ati turakirora mituri eri tifaraitirä mundu muritu muno tondu ariaga bara icio mundu ri Mombatha ritwarirwo mboga na ndege iri barabara iri na marima rori ikwamire aturika marima ha Machakos ni akinya ibara njega iguthie kinye by 6 mariti mboga koguo barabara ni avata muno mundu guthia biashara ciake tari windo highway mundu rathia airport na rugamaga Nairobi na ndakoragwo jam athiaga biu na agathie na mbeca ikaingira ni undu ni athire akiri ha ndege ya Kenya Airways nayo na mbeca athiite ndana cirero so barabara ni kuhingura ki bururi ona matura maga barabara irio itikinyaga ciuthagira kuu migunda na we uri Nairobi urenda nyanya igukiuka ate so no nginya twambe tuthondeke barabara bururi uhinguke tugicoka gwiciria maundu maria mangi mai thitima igiuka no barabara ikorwo njega so now kindu kiria kingi ngienda kuga hari undu njurire na ndotinari uteti wa Mount Kenya actually na tumurike uteti wa Mount Kenya tondu kwina mwaka uyu urambiriirie ri ni kwagia na miario mingi muno yarahuka na kwagia kuonaga ta kwina njatukano kana ngayukano na ndiye kuma haria wikarite kana ni ona ta kwina ngayukano kana ithu turathoma muno makiria na ciaca cia Mount Kenya ona ihana ati ndakwira Mugikuyu ni akinyete hindi ya gukorwo amenanite ni undu wa ciaca ti kindu kingi interest ati nie ta riu ndigita andu ndimaiguithio ria turenda twike tucokanire ukaigua ngi ni ahura uhoro ucio tondu ringi ariagira gwatukana kuu you know ariagira ki gwatukana kuu no ndaramenya ni ruriri rwake aranina he ruriri rwetagwo Igbo Nigeria rwathirire ni kumenana rukinirwo ni tukabira tungirumenanite rugaturanio guo rugithira na ruriri runene rugithira like now Kenya ithuĩ na no tuge gĩtĩ tũtikaneana na tũikare na kĩonda mĩaka milioni 10 tũngĩkorwo twendanĩte kiugo nĩ gĩkĩ first of all Mũgĩkũyũ nĩ wathire gĩthaka angwaria ũguo tu njũĩ nĩ ndĩraria nĩ wahũranire bũrũri ũyũ ũgĩka atĩa na rũthanju na njũgũma na rũhiũ no kĩona matunda marĩa monekire but nĩ harakinya handũ agathiĩ rĩu athirite hinya ucio wake nginya mundu ucio wetagwo mau arathie atuitwo mundu takataka na mundu ucio is a hero kwagiriire monument guku manene muno ma heroes yacio na mari karite wega tonio makirehire matunda matunda macio ukona mara enjoy na andu angi na matirenda kuririkana Mũgĩkũyũ ucio na nĩ ithuĩ tũmaninaga ithuĩ acio mau betagwo mau na hau niho twaumire nigetha tũke ũteti-inĩ wa tondu twagiathagwo nĩ mũthũngũ tukwaga gwiciria atia tucoke hau tuge twaragia atia tukiura muthungu twaragia kiriku nigetha muthungu ahurike na ni ahurikire tondu nginya timia mari involved gutwara irio gwika atio kona mutitu araturikia abadea na iyo ile njogu na kina ni aguthia twara irio hau na neo tumaru atware kuria kungi so what was niki kiariho niki kieheririo ndu ucio wa Mũgĩkũyũ amene ucio wahuranire amuhinyiririe uria wokire handu ari oke oguo amwe mendanite ithuothe tungiendana riu twende anene aria meho twende Gachagua twende Aichung'wa Ndindi Nyoro twendanei mari ite-ini ucio macoke andu-ini yao mamere ni twakioire iti but inyuiri turi Agĩkũyũ ithui tuguthie kumurona thina wi andu marie ndirona andu ri na guku ndire baira koragwo i hamwe nginya na mithigi riu ina mithigi riu ithui ituya mwathondekaga mucemanio karahurwo nginya na mateke so
when shall we talk tukaria ri agikorwo tutire na in the platform mundu uri na guku thi akamenya atia guthiaga atia riu ni twagiriire gukorwo athuri first of all na ndari ha ngiuga athuri mambe macokanirire magagucekanire marugamie makirima tondu kuri athuri ndaugire me Meru kuri athuri me Embu kuri athuri mari Agikuyu kiama kiho gia Embu Njuru Njeke andu acio mangiaraniria let me tell you maranirie Kenya ni arugama tondu nikio kihumo hinya wa ruriri ukorwo umete kuri athuri no ti kuri ateti aria tu mundu ra turi thuraga ona muteti nigetha akinye muteti mugima muteti urugamite ri ni agire gukorwo arutete kiama gia Mugikuyu nigetha ahote gutongoria ruriri ruothe tondu we wi muteti no nduri muthuri Mugikuyu no wakinya haria ni uthuri riu ndwathie tariu senate mostly muno yagirire athuri kana bunge yagirire athuri andu aria maramenya what is what guthie guteta ni bururi uikarite ata tondu matuko maria ikarite muthuri ari guikara muno ni amenyaga kona ciothe uri ihana kungikora kuri na athuri ta 30 kuria 50 kana igana kuria parliament utingikora na hu tondu marageria kuhoreria tondu muthuri ndandaga handu he haro enda handu hari uiguya koguo tungiambiriria athuri mambe macoke haria athuri moke manyite macoke mete anene aya mete vice president Rigathi mete aria angi ateti aria mari kuo mamere ni turi na hatirathie wega athuri mamatare na githomo kiu kiao nao mongerere uthuri uria matarwo naguo no guthie wega muno uteti wa Central na uhana atia tha ici uteti wa Central ona nduwi yo uria uricoka tondu ndakwira andu aria mangicokia no athuri na niwona kwijatũkano ta riu Meru na Embu na kiama acio no amenya matiraria kindu kimwe matiraria undu umwe tondu ko twaririe undu umwe ri tungaikiria irebe rimwe ni kuga riu gutire tutiaririe kindu tutiraria kindu kimwe tondu irebe-ini ri nirio riuga andu acio ni mararia we are not talking irebe-ini haria nirio riaugire Kenya amount Kenya tutiraria hamwe na tutire urumwe koguo ri we need to come back athuri meho maragia hari athuri meitaga Mount Kenya Foundation they have capacity ga gwita athuri ni twarie macia mani mwiku ki mwiku aria macokia atetio nao metwo o mundu wothe utongoragia andu a makanitha macemanie marie ne where did we go wrong twathireire ha no riu urakora bakoni akanitha menjira ciao athuri menjira ciao aria angi menjira ciao turacoka ri no wonaga atiriri wonaga Mugikuyu acemania bona Karimi ni kugiaga na kiwagagu kiho gwatuika hihi maracemania mahariririe ng'ania maracemania mamenye uria mekugarura maundu na ngwicio ni na Mugikuyu ni akoretwo muno hana ta mundu wina maenda hindi ya record no nginya be etaririe bururi mugimo umenye ati ni agacemania tariu ndirarira muthuri umwe mubunge ndikumutanya twacemania Lilian Tower ndiamwira mabunge ma Mount Kenya kai niki kiragiria mucemania aigua uguo ajire ntukwaria we ukona ni agia mahainda nita ndamutheca thakahiu kumwira abunge Mount Kenya muricemania ri mwarie ona ndendire ndeto ingi na tukwaragia ndete icama ajire we ni tukwaria riu ucio ni mubunge uronania na heho na ngitwo acemanie ndagiuka koguo riu angikwa bunge ni marakiina ri imuraia no matongoretie raia ndi uyu ndu ikuria komete tu no ni irona uria kura ndugehire ndi ngigu na niwe huraga karebe haria ona uria uga ati musiasa na ni ahuraga kura ucio ni musiasa uria muru to niwe meka ki decision so uteti wa Mount Kenya hari uri thaici ni ukwenda gucokwo haria Baraginyo nigetha riri anake amaroka makatuika ni marahura siasa mundu ena miaka 25 30 agoka akahura siasa tukamuthura tukamutwara bunge they don't know kihumo gia Kenya na nigetha kugie guoyari na andu makaigua gutamara gia guoyari na kabira cikona Mugikuyu ni acokanirira ni hari undu arenda kuga ri I told you from the beginning Mugikuyu ni wahurire muthungu kuma hau niho etigiriirwo
Koguo na ndũrĩrĩ ingĩ nĩ kuma hau neho mũndũ etigĩrĩirwo nginya Britain yũĩ gũkũ Kenya kwĩ mũkabira mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ ona ũngĩthiĩ nja ũragio yũ Kikuyu no aigua neho mũndũ andũ othe magĩrĩire maĩ nda kiugo mau hau naho noho kabira ciothe cioririe Mũgĩkũyũ waingata Mũthũngũ Nyakerũ na Bunduki no koguo rĩrĩa arabanga maũndũ make rĩ arabanga maũndũ eke atia nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu arenda gwĩka agathario gĩtara kĩu gĩthario ũngĩtharia gĩtara kĩumba nĩrigagwo ayumaha nona rĩu gĩtara kĩanyu gĩtharagio gĩtarĩ kĩreka atia na ithuĩ tũkaingĩra ndwano-inĩ ĩyo ya gũgĩtharia tarĩu he mũthuri ũrangenirie mũno wĩtagwo Moses Kuria kuga anake aitũ matikũragwo Moses arakomire arona nĩ kuoragwo mũndũ uma Rũraya wĩkĩrĩte dread ti Mũngiki na gũtitũire Mũngiki ni ndikuona kwĩ Mũngiki tondũ ciĩko iria ciekĩka ndiciguaga ndiguaga makanga marĩa marĩ stage ndiguaga kĩ rĩu rĩ ũrĩa ũkũragwo nĩ ũrĩkũ no kũragwo nĩ kuoragwo wakwa nĩ ekĩrĩte njuĩrĩ cia rasta gũtikendirwo no cio wĩkire gĩko we wiki na tarĩu bado no turabanga ũrĩa ithuĩ athuri magũthondeka mũcemanio mete anake mete kĩ anake mamathundithie ciugo icio metagwo Mũngiki tondũ nĩ kũrĩ anake agĩthi anake a Baruhia anake a Jaruo no tũtiguaga magĩtwo kĩũndũ no marĩ okuo no ithuĩ rĩ ithuĩ athuri tũtigĩtĩkĩrio twĩte anake aitũ tũmacauri na tũmerage mĩikarĩre ya Gĩkũyũ na arĩa maratongoria tũkĩmere okai nĩ mwatuĩkire athuri tũkĩmaiga tũkĩmatua athuri rũtha rũu tũtikĩheo tondũ gũtirĩ kabira ĩtangĩcauria anake ayo nĩkĩ kĩratũma ithuĩ anake acio tũmetĩkĩre nĩkĩ kĩgiragia ithuĩ athuri twĩte athuri anake acio maretwo Mũngiki tũikare nao tũmahe wako nĩ kĩama kĩa Ũgĩkũyũ tũmarutĩre ngoima tũmarutĩre kĩ matuĩke anake arũngĩku angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ ta acio nĩkĩ kĩragiria na andũ arĩa angĩ nĩtũrona magĩikara na anake ao nĩ kũretwo kĩ nĩ kũretwo tumi tarĩu karingi marĩ na anake ao makĩruithia kĩ ithuĩ gwitũ tũtigĩte anake aya mararumwo Kenya ng'ima marero nĩ mekũragwo tũtikĩambe tũmasave ta athuri why don't we save our kids our children why don't we nĩkĩ kĩratwĩtigĩra gwĩta andũ acio maretwo Mũngiki moke atĩ we ndũrenda gwĩtanio nao na nĩ mwanake waku wĩ kũu ũretwo Mũngiki ithuĩ athuri rĩ kaĩ tũtarĩ ciana citũ kaĩ tũtarĩ rũrĩrĩ rũtigĩtane ĩni twĩte anake acio nĩ twĩte njenga ũcio wĩragwo aratongoria Mũngiki tũkĩmwĩte ta mũthuri atũmũrute kũu tũmũrehe mũthuri ikara haha ruta kĩama kana nĩ ũrutĩte tũgũthiĩ mĩtaratara ĩno nĩgetha rĩrĩ tũhote gũtetera ciana citũ igĩthiĩ mĩena ĩndo ĩkorwo cioetwo nĩ athuri na igacaurirwo igĩthiĩ nĩ tũramenya mĩena ĩndo ĩrĩa marathiĩ yes no ti Mũgĩkũyũ akauma harĩa akarũgama akauga nĩ moragwo nĩ amoragwo makũragĩrwo ha tũhota kũnina rũrĩrĩ kaĩ andũ acio ronia maumĩrĩte na gũkũ ũguo rĩ magĩthiĩ mĩcemanio rĩ andũ acio rĩ nĩ andũ erĩ nĩ makĩhũrwo marithathi magwe but the problem anake acio metagwo jeshi rĩrĩa marahũra kura kura ciathira nĩ Mũngiki what is this ithuĩ athuri na ithuĩ twĩ toro na kana ona athuri nĩ mũtetagio tondũ rĩrĩ na wĩtĩkire tondũ kĩrĩ haha athuri nao nĩ maingĩrĩire biacara-inĩ maũndũ-inĩ mothe rĩu magĩtuĩka nĩ biacara atĩ nginya hatarĩ na mbeca tondũ na ndagũcokete thutha ndiũĩ kana ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakora mũthuri nĩ arehe mũndũ mũna agehumbwo gĩthii na tene tutionaga maundu macio Gĩkũyũ-inĩ ukaigwa mũrũrĩrĩ nĩ oka nĩ ahumbwo nginya gĩthii atuĩka nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ ukaigwa nginya nĩ oka nĩ ahumbwo gĩthii nĩwe mũtongoria wa rũrĩrĩ tarĩu kingpin wa gwitũ nĩ gũkwĩra no abonyitire oro ũguo na wikie mwaro kana wikie muhwa waku kuhitukira harĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana tuigane noru tutina kwĩra kanore kahiũ aca umenye ko hega mũno gatumaga mwene kana mũkanori ndĩna mbeca na iria ngũgũrũ gĩkũnengereria tũkĩnĩkĩria ithaa rĩrĩ ciringi 300 100 kana bonus ya 10,000 gũtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya paybill ya 137171
Account nĩ mwandĩke Ndemwakei 29 wihotanĩtha 100,000 kana bonus ya 10,000. Paybill 137171 account nĩ mwandĩke Ndemwakei wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wihotanĩre itha 100,000 300 kana bonus ya 10,000. Tukinikĩ kereka rĩrĩ nĩ gũkorwo ngĩnengereria andũ maigano na mbeca icio na twaruga ithaa nĩ gũkorwo ngĩnengerana ciringi 300,000. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ gĩthomo no kĩo kĩigananagia mũndũ wothe. By the way, okorwo he kĩndũ kĩigananagia gĩtonga na mũthĩni nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Angĩkorwo he kĩndũ kĩa bata na kĩa goro ũngĩnengera mwana atangĩtunywo nĩ mũndũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo. Ndĩrenda gũtũma kũrĩa thĩinĩ wa TIBS kana Thika Institute of Business Studies arĩa marakũngũĩra mĩaka 20 ya ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. TIBS College nĩ mehotanĩire thĩinĩ wa sector ya technical education kũrĩa marathomithia makĩria ma kothi 90 kothi hĩtũkie irĩ na ũteithio harĩ mwana. Na nĩ mathomo ta marĩkũ maya? Nĩ ũhoro wĩgiĩ hospitality, business, IT, fashion and interior design, social work and community health, hairdressing and beauty therapy, engineering, mass communication na driving classes. Ĩtĩkĩra kwarania na ũrĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩtwara mwana waku thĩinĩ wa college ĩno na ndũkerira. Marĩhi nĩ mahũthũ mũno makĩria nĩ mateithagia mũciari ũndũ akũhota gĩthomo kĩu. Na wĩyandĩkithia no ũragĩthiĩ na mbere. Intake nĩ yambĩrĩirie na nĩ yanĩrĩirwo karango kau gatanahingwo. Oya thimũ ĩno na nĩgetha ũmahũrĩre 0715 067272 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway of future success. Anĩrĩ na TIBS rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩhe mwana kĩndũ kĩrĩa atangĩtunywo nĩ mũndũ kana atangĩtunyĩka ona atĩa. Na tũkĩrĩ oro hau tũthiĩ na mbere na ndereti, ũthiĩ na mbere na kũhũra thimũ, ũthiĩ na mbere na kũheo kĩrĩko nĩ TIBS. Harĩa twaikĩria itanathiĩ kwaria na mwĩrorerire na tikũrota ndĩrorota mũthuri tondũ mũthuri nĩ mũndũ wa bata na nĩ gĩtugĩ no thĩna gĩtugĩ kĩenyenye nakĩo mũciĩ nĩ ũkorwo wĩna thĩna. Rĩu thĩinĩ actually athuri tũmorire siasa-inĩ reke twarie ũhoro reke rĩu tũigĩre ndeto metha-inĩ nĩgetha mwaka mwerũ tũkĩambĩrĩria kwarĩra maũndũ tondũ thĩinĩ wa siasa icio ingĩ irarĩ hau rĩ o athuri maratũrehagĩra tũkaiguo nĩ ahumbwo gĩthii ũyũ nĩwe rĩu ningĩ amũthue rĩu thaa ici ona tarĩu deputy president atwĩrĩte mũthenya ũngĩ Kingpin rĩ nĩ Ruto. Rĩu no tũkũhota angĩkorwo tũtirĩ na mũndũ ũngĩtuonia gacĩra nginya athuri rĩ tũgũkorwo twĩkũ na nĩkĩĩ gĩtũmĩte athuri makorwo metoro ũguo? Ti toro marĩ arĩ kĩndũ gĩatuĩkire Kenya. Siasa nĩ mbeca. Siasa nĩ kĩ? Nĩ mbeca. Mũndũ nginya ũtangĩhota wĩra oka na mbeca ona mũndũ ũtangĩmwĩkĩra constituency ng'ima mĩaka 5 ĩgathira ona ndarĩ eka ũndũ tondũ aingĩrire hau atoĩ nĩ atĩa gwĩkaga no nĩ aingĩrire nĩ ũndũ wa mbeca. Rĩu mbeca akĩhe athuri rĩ kamera rĩu niĩ ndĩrenda mũndũ ekĩnarĩ harĩa athuri metagwo kĩama na athuri metagwo Kikuyu Council of Elders. Kikuyu Council nĩ hũraga siasa no kĩama gĩtihũraga siasa. Na gĩgĩthiĩ gwĩkĩra mũndũ gĩthii no nginya akorwo arĩ mũndũ mũramate mũndũ mũchunguze mũndũ no na gĩtingĩhumba mũkabira gĩthii kĩa kĩama atangĩtuĩka mũthuri wa kĩama na nĩkĩo rĩu wonaga akorwo nĩ president Mũgĩkũyũ ekĩragwo gĩthii nĩ andũ a kĩama tondũ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩgetha ikarĩre njũng'wa ĩrĩa yoteti. So kĩama kĩrũgame Kenya ciamani na kabiti yake marũgame Kenya no kĩrũnge bũrũri ũyũ kumio Mĩrũ gũka Embu gũka nginya harĩa tũrĩ no harĩ Kikuyu Council of Elders. Kikuyu Council of Elders no ĩtwo mwena ũyũ no ĩtwo mwena ũyũ no ĩthiĩ Gĩthumo gwa Council of Elders ingĩ na mabange maũndũ na kũu no rĩu rĩ kĩama no nao makoragwo maumĩte o kĩama makeita council ĩyo nĩyo ĩrehaga problem tondũ nĩ aingĩria gĩthũngũ no rĩu nĩ Kikuyu Council of Elders no waigua elders nĩ kiugo gĩake
gĩa gĩthũngũ elder, what is an elder? Nĩ gĩthũngũ council. No kĩama atĩ nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ, we tawe no ũrutĩrwo kĩama nĩ mũthee waku agũtware kũrĩ athuri, ũrute indo, kinyithio makinya marĩa magĩkinyaga kinya ũrĩtuĩka mũthuri wa horio. Rĩu tũngĩkorwo tũgwĩte mũthenya ũguo ũrauga nĩ ũraria wega mũno kuga atĩ mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ ahwereire. Na ũhoro ũyũ wothe wona nginya anake makĩrũga gũthiĩ kũhũra kura kũndũ kũngĩ, ti mũndũ ũngĩ wa nĩ mũthuri, tondũ nĩ ciana citũ cieka atĩa, ciatũrega ĩtwana kĩakwa rĩ mahũrire kura ku yaku, no athuri rĩ nĩ mahũrire kura kũrĩa mũthuri augĩte, no anake nĩ matũkararirie atĩ na maikaraga nyũmba citũ maumaga gwitũ magĩthiĩ kũhũra kura. Nĩkĩ makwaga gũthomithia? Twagire kũmathomithĩria haha riko nĩkĩ? Tukimere ũrĩa gũthiaga na mĩtaratara, tondũ anake aitũ twarekereirie tũgĩtua thũngũ mũingĩ, anake magĩkorwo magĩthiĩ njĩra ingĩ tũtoĩ, na nĩkĩo wonaga mathire magĩtwo mũngiki nĩ astray, andũ mũkareka mathiĩ astray kuma kĩhumo, mathiĩ astray rĩ mũrete astray thiaga kũgũthaũ mũndũ utauma kĩ etekũbatarĩte nĩwe ĩkagũtha ũrĩa ũtauma we tondũ ĩkĩ. Rĩu andũ nao mathiĩ astray ũkũmakora kũndũ mĩgũnda-inĩ ene, arĩa angĩ ũkũmakora nyũmba igũrũ, arĩa angĩ ũkũmakora magĩtwarwo nĩ njũĩ. So now Gĩkũyũ nĩkĩo kĩratwarwo nĩ njũĩ, kĩrĩa kĩngĩ kĩmbĩte igũrũ, kĩrĩa kĩngĩ kĩrarĩo nĩ nyamũ na gũkũ. Ndĩka nĩ raiguire last time nĩ kũrarĩ na thĩna wa atĩanga nũ gũtuĩka nũ, kwĩna supremacy battle thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya gatagatĩ ga atongoria arĩa athure na arĩa magĩrĩirwo rĩu kũmũrĩka ndeto teno ũraria ũkauga twana ithuĩ twĩ gĩtĩ-inĩ rĩ ciana citũ itigetĩkĩre gũtharĩkĩrwo kana itikoragwo. No ũhoro ũyũ kwambia ũhoro ũyũ wa supremacy battle no gĩthiĩ atĩa thĩinĩ wa Central? Supremacy ũndũ ũrĩa ũrathiĩ hau nĩ ũndũ ũrathiĩ ũkĩritũhaga. Reason why Mount Kenya kwanza ũtongoria nĩ ũrathiĩ ũkĩhukaga because athuri arĩa marĩ ho marathiĩ makuĩte, arĩa mahotaga gũcauri no nĩ ta Mĩchuki akĩrũgama akauga ũngĩenda ũhoro wa Mount Kenya aria nau Uhuru kuma Mĩchuki nũrĩ wagamba ũrĩmwe, nũrĩ warũgama akauga ũndũ, nũrĩ warũgama akorota ũguo, nũrĩ worota ũrĩ ũngĩ, nũrĩ worota nĩ kuga atĩa oroti nĩ mathirire oroti mangĩaga kana andũ athuri mage kũrora rũrĩrĩ ũrĩa rũrathiĩ, tondũ athuri nĩo mangĩrora rũrĩrĩ rũrathiĩ kũ, rũrĩrĩ kĩhumo nĩ athuri, na nĩkĩo ndĩracokwo harĩ athuri. Rũrĩrĩ nĩ kĩĩ? Nĩ athuri, tondũ niĩ nĩ njiarĩte anake 10, ũrĩa ũngĩ 5, ũrĩa ũngĩ ithuĩ rũtirwo rũrĩrĩ. Ciana ciakwa ithire kũ cituĩkire ndũ ciathoma tondũ ndinacirehaga gũciruta atutamaduni ta cia kabira iria ingĩ cikaraga kĩondo-inĩ gĩthaka-inĩ. Ithuĩ tũratwara andũ kũndũ mararĩrwo batĩrĩri makĩrĩa mandathi chips what, no kũrĩa andũ maikarire na tũcuka gĩthaka-inĩ makĩheo ũhoro. Koguo ũhoro ũcio nĩ makũigua wega tondũ matirĩ na thũngũ ĩho. Nĩ ũndũ wa ũrĩa nĩkĩ gĩtũmĩte ndeho gĩthaka-inĩ, ndĩrerwo atĩa akĩenda kũmenya no hetwo gacuka na arerwo gũikaragwo kwaruagwo ũndũ witũ wa ũndũire wathiaga ũũ, mwanake ũcio gũkũra arĩ na kaũndũ karĩa. No rĩu ithuĩ rĩ ũngĩona nĩ nyina ũmũruithirie na arĩithirio nĩ ndagĩtarĩ mũtimia mũthuri ũrĩa akerwo ndwarĩire nyina ũrĩa nĩwe ũruithirie Kamau eko ũcio na hau bedroom rona rĩu mwanake ũcio akwana atĩa aruithio nĩ nyina aingĩ matikĩrĩ maithe maruagĩra ku. Where do they go? Athuri nĩo magĩrĩire kumĩra matangathe, na nĩndĩrona nĩ maraumĩra rĩu ndĩkũragia kĩũndũ kĩu, but it is very late when they are coming out. Nĩ very late. Koguo rũrĩrĩ nĩ rwekire atĩa rwathire astray. But now what can we do? Ta athuri ona ambunge acio nĩ ciana citũ, ambunge acio raigua nĩ ciana citũ, koguo nacio no tũgĩe na mũthenya ũmwe we summon them ũkai haha makũigua tũtigũĩ tũmaithe ta mũrugu na ũkĩrega ithe ũcio merete njoya rĩ na hĩa rĩ mwĩte haha
tondå nä arega athuri oka ingä rarä athuri akiuma hau agokorwo arä å ngä reason why indo ndeto iria kå heo no metaga no ngä meta na rä u mahana ngoma mekå ingä ra mbunge rä u gå tirä må ndå må igana naguo bå rå ri na gå kå ndoä å rä rathiä athiä kå u ndoä na gå kå thutha å rä a kå hana araria cia ciaca no kå rä a thä rä nä gå thirire kå ninä irwo kå o kå u mbunge arä ĩni ndakå menya matarakä menya akä rä a hå gå i yes they don't know what they are doing there rå rä rä rwetwo må ngikira gå kå nä gå thä o rå rathä o tiga rä u Moses Kuria ndä raiguire akä aria na tä må mbunge nä cieci rä u å cio nä we ndä raiguire na kaå ndå kangä hota kuga nä aria kuga å horo wa rå rä rä rwao no arä angä nä tå hinye gå tirä må ndå wä tagwo Njenga må tirä må ndå na akuä te anake må ndå å cio orerwo akuä te kä we akuä te kä na nä kå hå rå rahå rå gwaku so niä no hoe deputy president ta må gä kå yå ta må rå wa maitå acokie maitho Mount Kenya ambe acokie maitho Mount Kenya ehå re andå arä arä nao amenyage nä a na kå rä a agacoka nä kå thutha wa mä aka 5 nä ehå gå re o rä u amenye nä kä rå rä rä rwa rwitå rwä nakå ngå rutia ha kana ngarutia ha ahå thä re gä turwa kä rä a enakä o gå cokania rå yes he is there na tuge gå tirä må ndå agä ire kå hå ra å rä a å ngä kä u nä kä o ngwamba kwä ra rå rä rwa kä rä ma Gachagua ndakahå rwo Moses Kuria arä å ngä ndakahå rwo nä mambe meciria atä rä rä rå rä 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 nä twathurirwo rwathire kå rå rä a rwatå thurire twarå tigire kå rå rauga atä a rå rä aga kä nä kå rä maä nä kå rä kahåa kena mbeca atä tå gacoka gå cokera njä ra ä rä kå kå u gwitå nä twaririo na nä wekä kire må ndå å rä a rä wä na kaå ndå angä ra gä kå yå na hi mathikä rä rie nä å yå Gachagua na Gachagua nä we wä wabici ä rä a rä u ä kuhä rä irie State House kuoguo tå tihå ra tondå we aya angä mekå ona twandegene na gå kå forest he is there he is near the door ĩni he is near the door harä å guo ona ndangä hå ra kona nä direct kuoguo nao gä tä kä u rä nä ararä mä ra atä no kiume kä u gä thiä gä kä kä ngä is he doing so he should do it tondå nä akinye kuma village gå tuä ka deputy president can you now go the other seat will you manage andå arä a mwathire nao magä tå ma å kinye hau rä no å mahä tå ke å rä a rä u rutwo ahä tå kire å no å mahä tå ke å ke na gä tä kä u nawe å gä cokia Mount Kenya can you that's what could it be nä guo angä reka reke twambe tå ikä rie tå coke tå ke tå inä kä rä rie na tå rathiä na mbere na gå cira å horo wä giä å teti wa kä rä ma twä mwaka mwerå kä ndå gä kä tå gå kä amba na njä ra hana atä a tå gä thiä na mbere tå ikä rie na nä getha ngä coka njå ke ngå na 3,300 kå hä tå kä ra 137171 account name wandike Ndemwakei 29 peke yake na okorwo wina kanya ga kwihotanira 3,300 ngicoka kwino kuhotana 10,000 cia bonathi iria murathie na mbere na gugikirio ne paybill ya 137171 account name wandika Ndemwakei 29 wihotanire 3,300 kana bonathi tukwamba gwikiria tugicokereria tuke tutirihe direct na ni ngurora ndumiriri ciganona tugathie kura Meme TV. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plots 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222.
Munabii Reverend Maina wa OTC anyitanire na kanitha wa Born Again Evangelism Friday no mweri 19 Januari ni maragwetera kesha nene iri gakorwo rwai bypass stage. Ndungata cia Ngai aria ni hamwe na Bishop Dr. JJ, Reverend Mwangi Zakayo, Reverend Kiongo, Pastor Ben wa Karatina, Pastor Meroge Edition, Reverend Jenny wa Waithaka, Bishop Omaya na Gigi ni magatutungatira. Kigoco gigatongorio ni muigai wa Njoroge, Hezen Ndungu, Chege wa Wiri, Karagwa wa Muraya, Marilyn Con, Waboi wa Njora na Martin wa Janet and the band. Thimu ya kesheno yumite Ezra Nyanya muhario 41. Nitweige ikuri irio niguo tuhote kwenyihia mbere ya Ngai witu tumuhoe atugitire ithwe ciana citu nindo citu mwaka uyu. Ni undu horo makiria hura thimu namba 0723 006 332. Inyuothe muri anyiti ogeni. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Siraheli sindonyo, Siraheli sindonyo, Wadieko, Awunja, Otobetono. Vale hago kokoye yo kalai go ko DSM Place for floor. Tokana gathone kuduta hate kaine. Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai, tukariganirwo ni stress, tukariganirwo ni monene no nyinyi witu. Na hero boko guthakira. Yes. Twamwire tuina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo ni muthenya uria ndatwarirwo kanitha-ini ngirwo kwi Ngai the mwana na roho mutheru. Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makinire twagicokereria na nigutiri haturatiri hadereti rucini ro muthe muthe ni kwifarida Friday atuga ni muthenya wa kuruthea turutheaga nginya mithu igakirega ndare haha tugakura tugakana okuru na ngwirire ru haha undu uria muru ngikane gwita mundu atia Ngai ati mwega mukuru no mwega muthe ati ni ahu hakurite umuthe ni muthenya wa kwifarida haha ni makinya na tuna DJ Blues thini wa studio cito na umuthi tuko tina nyararie gwitwo wa Jiko James niwe ugukorwa gioka kunyitirira mindo gwitwo nonsense thagio muno makiria mundu gwitwo Shiro Kubwa Seeds we mitambo-ini gacokia gatho muno makiria tindagithio ni mamakiragwo ekanye thima ya ihi ni ndageithika muno kaĩ urokire Shiro uraugire uri indo ciaku unine uri gutirikana cia thira ciothe thagio muno makiria Bishop Zack Destiny uraiga ngethira muthuri ucio ni acira wega muno makiria thengio muno makiria na kito makigitirwo ni wega muno makiria tugethie na mbere jaba makutano thengio muno makiria muthuri ucio hari undu arauga haya reke tuigwa gitiri hore kuga koguo tugethie na mbere na ngacokia ngatho muno makiria ni nyitaniri waku ndakwirira mbeca 300 kwitukira 137171 wandike ndemwa K mirongo arikenda na kenda ngone 300 ni kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 andika ndemwa K mirongo nikenda na kenda tugetha muhotanire Kenya Benguririkani horo wigie Username Investment Limited aria maragwitira Serenity Springs kuria mwena wa Lanet project iko gukurita muno makiria ndagika ingi 20 kuma tauni ya Naikuru ni hutitie farafara ya Naikuru guthie All Kalao na ni kilomita 3 kuma kiharo kia ndege Serenity Springs Lanet guku ni kundu guthaka ugieka muci wa guikara thini wa city ya Naikuru ukorwo gikenera uthaka wa kuria Lanet
na kwiyonera Lake Nakuru. Kwina mai na thitima barabara cia thini ni thondeke project ino kana brotici ureriria thogora wa milioni 1,499 peke yake, wiki deposit ya 150 icio ingire kwa hinda ria mweri umwe, kana ningi oko kwenda installment ya mwaka mugima ni megukune kanya kau no kwarania mukwaraniria guthi guciona ni Jumatano na Jumamothi na guthie gutire marihi ma transport. Urandika oro kiugo Lanet ugatuma kuri 2321, uratuma oro kiugo Lanet kuri 2321 kana makinyira kwitukira namba ya 0725 000 0725 000 mwaraniria nao na nigetha ukimenye watiriri ine hau ungethi guikaraga thiini wa city katari na Ikuru Lanet kenyagera nethe ndikwitukira 137171 ndakwira wandike ndemwa K 29 wihotanire 300,000 kana bonus ya 10,000 muhotani witu aikire kariri tukumwita atia kwitukira pay bill ya 137171 wandike ndemwa K 29 peke yake ukorwo kihotanira kimanjika kia 300,000 ni muhotani ucio turetha kwa hinda riri na nigetha tumunengererie kiria kiri giake amenye uria gukibanga kiarira mwakari o tene tondu tugaga kuria mbere ti gukoroka ni muhotani ucio turagietha riu thaa ici kwa ukorwo niwe turethana nawe koguo thimu yaku ikare hakuhi muno makiria gwitwo Jonathan wa Mbugu namba yake ambia na kibugu kia 75 rigitie na kibugu kia 82 wa Mbugu wi mwega Ndi mwega. Ati woga we mwena uriku? Ndi mwena wa Tasia. Tasia. Tasia pipeline. Oh. Nakuwa kanita ikamba-ini ka undui. Tukiakanita hala iro fina machako sidiri hala iro no halu. Ni fact kutukana ikamba liki muno. Ndete wekaga ku. Ugo kuri. Yetu wagenda tumirigo guku. Ikiongera hukire. Okay. Ira ni Jehova ujara horire ni guhote kurutira andu wira. Ni. Leo ni na ndigakwire horo muinge muno tondu meragwo maingianga ni thumu manini ni sukari ri. Ni ne besa ndagwitira ciringi 100,000. Ati besa. No hotana rucini rwa umuthi. 100,000. Ni ciaku. Ati akihumo. Ndakwira umuthi niwe. Leo umuthi haha ri. Oigo kuria gachoma niko kuria. Yai, aruti agachoma. Tondu ndewite mwako uyu Ngai ne kuruta mkokoteni. Tondu ngwagira andu kuma stage tumirigo ngamotwarira haria makirutagira wira. Toko twa waru twa mboga. Iriwete Ngai agindeirio nani no humuke utinda ngiuci mkokoteni urani ngwagiriwo ndebu makwena kana gatuthi. Yes. Tondu yakire muthuri muge kaya mundire igire na mwaka ucio ngithina ria thigo kuyo cio theri. Riu ndakena Ngai ni andemera nja ni ndogerera ici kugiona gatuthio no gotika goro muno. Kabisa hau e chonjo. Ni. Ndwega muno makirire tugeithanirie mwana ucio wa Tasia. Na murathimo muno kihumo. Amen. Thank you muno ucio no wa Mbugu na mwena uri wa Tasia ngana ha kangundo angako. Okay, hitika ngundo. Okay. Kendige kwaria kundu itoy uhoro wakuo muno. Thank muno makiria Pius Pianist we mitambo-ini muno makiria ati UK tuned UK niko ati uthiro ni UK. Reke tuinekererie ndati tutu na muthuri tikale mirocini rwa umuthi na turorania riu ni mwerekero uriku tukuoya ithuothe tarurire athuri andu aria atongorie amaratongoria na ithuĩ turatongorio ni tondu toguo oiga ndurire iria ingĩ ni iracokanirira ni turona mundu gwitwo ona andu tawe Tangura matirarwa thengia ukorwo mena ciama itiganite ni turona ndurire iria ingĩ nene no gucokanira maracokanirira makirana tukuruta wira hamwe no ithuĩ tutire turakinya handu ati no twarie na mugambo umwe komu na kaigo wa nyina ati no macokanire na maikare gite kimwe. Thĩinĩ wa kĩrĩma gũtirĩ kahinda kangĩ gagakorwo woke atĩ toguo andũ marahũrire kura marathiĩra raini ĩyo na Gachagua marathiĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Uhuru agakorwo gĩtĩ-inĩ atĩ kũgĩa na gacano ta kau. So now ũrĩa ũgũka nigetha akue kĩrĩma rĩ
he have to work hard nikio ndirera muthuri tigacagua tondu ruriri ni rwathondekire tarwa mena uhuru tagire karumena makiura tari undu ekite munene ekaruriri nigetha more gutikage ihinda ringi tariu koguo nikio ndirera Gachagua atiriri acoke kuri andu ake tondu niwe wina capacity thaici andu ake amete athuri maunanire njong'wa na athuri ni ati utindakirwo ni athuri acio mamurigiriceirie hau ni ati athuri taria umwe ndiraiguire makiaria nake ndioi ni kwarari na guku muigana ku athuri amete maranirie kumia hau Gachagua gukora ri mundu ungi urendwo ni ruri no agoguo umenyage uti mundu muthuri wa muhurire kure athuri othe mahurire kuria muthuri ari uria wari na muthingi witao Muthee Kenyatta kuria augire niko twahurire no anake aitu ri ni mahurire ku anake no haria morire ri ni hau athuri mareyuria riu thaici wathire ati atukirugwo ni ciana citu ni gutigakona kahinda kangi ta kau muteti wothe urahitukire hindi ya uhuru ndageciria ni aroka ringi ati hagie kanya ta kau karumena ti turume uhuru tumwire ti mwega nguri aratwira tuthie there is no other chance mundu akire bunge amenyage gutire kanya kangi ta kau ethe undu ungi riu ucio cha ucio ni ona ni aume biu athia akoro ni kura bunge ni ori athiete tondu gutire hindi ngi agakora kaundu ta kau kahitukire nako karui kau ni karahuire ni mahiga matheri meku agiuka agakora mawe koguo muteti wothe riu we bunge at this time nigetha acoke kuria ni ambiririe language ya raia gwake gucokaniriria andu macoke mucii mathondeke karui kangi na karui ngwira kaingiri ni gataru gakuruga karui kau gataru keha kana kabathi keha gataraca kau keha tutire kirima tondu yakwiria kindu gitagwo Jubilee oneyo ina kanini marathuthira oneyo ina Ruto oneyo ina Uhuru itingicoka barabara ona ndirakwira muthenya ungi ha ona Uhuru angicoka ndangicokaniria Jubilee ona angirugama haice muti iguru tondu agirire Ruto haria muiga hau agire kanini aiga hau agire Kioni aiga hau no maikare njong'o emwe koguo ri gatarukea ka Mount Kenya niko kangituma andu aria makaruga karui gaka nako uguruga mugikuyu ni cokaniri na agie na kiama giake kiama kiumite Mount Kenya na gikwendwo ni andu angi kabira ingi tuthie tuhite andu angi moke maingire kiama kiu no mundu ni atie kuga kiama gitu ri Jubilee ha Jubilee Kioni Jubilee B Ruto Jubilee C kanini kega kiraguire bara kirauma cienu cigana ithatu nikia nunga kagitina nunga gogo icokereria ati agikoya andu Mount Kenya nothing na nikio gia to fail Jubilee failed the people of Mount Kenya yes ndenda tuinikiririe na nigetha tuwite muthenya no turiuka tucire hindi ingi ngunegererie ndagika imwe na nigetha warie na ruriri tondu ruratuthikiriria thaa ici umere ukwenda tuoe Gachira kariku thengio muno ni ruriri guthikiriria ndereti iria iguku ya muno njuge horo akirima to kirima tutingiuga andu angi na tugicoka guka kuingira Kenya twambe tuthondeke mucii twambe tucokanirire atongoria itu tondu mundu uria tukirorete muno nu turorete nuri na kahiu kara turengera kanyama kuria kiaoini ni Gachagua itathuri twaraniriei na wi mutongoria tokiri hau na ari angi mari atongoria maumire twethe kirima na kuria kirorete na twambe twendane kinyana kia marerwo ni oru ni thua thuri ni tugwetha njira ya kumeta na nigetha mugiuka kuri ithe mugakora turugamite ta ruta kirima thank you muno yes na no tugwetha mahinda magi tondu hitwa kiambia mwaka nigetha tuthi na mbere tukiaranagiria na ningukihoka thuri ni muragithikiriria na nigetha umenya njamba cia thira ciothe
ndia mugatharikirwo uti mundu goka kumuthaitira to mugako no inyu murike koguo muhuthire kanya karia mwinako ndirenda mundu gwitwa Jiko James akorwo akiorera mwaro thaici akorwo agitutira thiini wa ikereka riri ria kwivarita atwe na DJ Blues na nigetha umuthe tukorwo tugikana okorwo to ria ngikwiraga ngurite ngikurimira riu muri waji mundu akinjira ati ndimo ngurite ku au akorutinia aya thank you bro makiria na Wanjikũ no gukune mbeca by the way na gukune ciringi 300 icio no citare ndiraheana ikereka riri twaingira Wanjikũ James na gukune ciringi 300 kwitukira 137171 account ni mwandike Ndemwakei 29 nigetha wihotanire ngiri icio 300 ngirigana ndarikia kunena ni ngiri 300 na bonus ya ngiri 10 137171 arika Ndemwakei nie no gwendithĩrie weekend njega no ndigethie tio nanie no ndikiruthia ngai njega no gie na mahinda mega DJ Blues